Hau kabere unyui wa macani urakoragwo wi mwikirire na njira nene, no kuringana na riboti iria iheanitwo ni kambuni ya Ketepa, unyui wa macani ni ukunderete makiria muno hari mbeu njithi aria riu maiyukitie unyui wa indo ingi thengia ya macani, undu uria riu uhutitie nginyagia thoko ya macani ma guku bururi-ini. Machas turauga ati no twende kuongerera andu manywe cai makiria, ugukora still umuthi we are tea drinking country. Andu ingi aria mekuotha ici ni cai maranywa, but our concern is the youth aria turona nio marageria kurira cai magathi kuri indo ingi. Undu uyu niguo cungiririe kambuni ya guthondeka macani ya Ketepa guthundura njira njeru cia guthondeka na kubanga macani iri ta njira ya kuguciriria mbeu njithi na kuongerera namba ya anyui ya macani. Ntukite up na macani maria mangiota kuma apilira tondu wa matwara kuri macani maya matwanywaga banywago hindi yo marona ni marenda kumorira, marenda maundu mara align na kuringana na muturire uria uhana right now. So tukimete up na products cia herbal infusions, cia flavored teas, cithondeketwo na cikapackageo in a manner that it is appealing to the youth. Oho kambuni ino ya Ketepa ni yambiriirie njira njeru cia wendia wa macani, imwe ari kwendia macani mao kugerera nenda-ini cia kiriu, njira iria merigirire ni kuongerera aguri a macani mao ta uria Caroline Wainaina aratariria. Definitely pay the farmer because there is a market for it even locally. Yeah, as opposed to if you're producing a product that does not have a market. But you are saying tea farmers are lucky because the products that they're producing, they have a ready market. Riu ihoya ria kambuni no kuri thirikari ni guteithiriria guthondeka thoko ya cai, niguo arimi a macani na endia makorwo makigunika kumana na wendia uyu, o riria anyui nao magukorwo makiamukira cai wa gikiro kia iguru. Handu-ini ha Kameme TV metha ya wonjoria, riakwa ni Muthoni wa Wanja.